Icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Mang'u mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru, Mũtutho ahobanĩirie endia a njohi makĩmĩendia na anyui mamĩnyuĩte makerigwo. Mũtutho nĩ arakarĩtio nĩ gũcoka kwa njohi ĩyo ĩrĩa gũkinyagia kahinda-inĩ gaka yũragĩte andũ 48 itũũra-inĩ rĩa Mang'u gwa kahinda ka mwaka ũmwe tu, na aratarĩria atĩ kambeni ya kũhũrana na njohi ĩno nĩ gũcokereria icigo-inĩ ciothe cia gatagatĩ wa bũrũri. Onyo imetolewa na wananchi. Wewe ukitaka kuendelea kuweka kikarabu yako, ungojea wananchi wakuje wakusaidie kufunga, watakusaidia. Kwa sababu kama vile Wakristo wa Katoliki wanavyosema, Vox Populi, Vox Dei. Sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Mwena wa Embu njamba njĩthĩ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Kĩthimo ĩrĩa yateanĩirie ũnyui wa njohi nĩ yambĩrĩirie timu ya mũbira wa magũrũ ta njĩra ya kũhũthĩra mahinda mao wega handũ ha kũnyua. Aikari a Embu matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya athuri a Embu nĩ manyitĩte mbaru njamba icio na kũria thirikari ya kaunti ĩhũre njeki maũndũ marĩa mareka na mangĩ maguna. Nakuo mwena wa Nyandarua, athomi arĩa maumĩte mwena ũyũ nĩ mahoete gavana wao kuoya ikinya thutha wao kuona atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩao kĩna mathĩna maingĩ na ũkĩa makĩringithania na kaunti iria cimarigicĩirie. Tukoretwo na mathĩna mwanya mwanya. Thĩna ũmwe mũnene witũ na ingĩwĩta a tragedy nĩ gũkorwo we are net exporter wa maĩ Nairobi na Naikuru na kũndũ kũrĩa kũngĩ, na maitũ na aria maitũ na andũ aitũ maranyua maĩ ma demu marĩa manyuagwo nĩ ng'ombe, marĩa maranyuo nĩ bunda. Nakuo mwena wa Samburu, minista wa ũgitĩri Joseph Nkaiseri nĩ ahete rũhonge rwa ũthuthuria wa thĩinĩ nĩruo intelligence ihinda rĩa mathaa 18 makorwo marutĩte marĩtwa ma andũ arĩa maracocera mbara gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Samburu na Ndorobo. Oho, Nkaiseri nĩ orĩtie andũ mandĩkithie matharaita mao kana thirikari ĩmatunye matharaita macio. Registration of firearms within Isiolo and Laikipia within 1 month, failure to which we will come and take those arms by force. Na tũkĩrĩkĩrĩria, makĩria ma greenhouse 200 nĩ itanyĩtwo gwakwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mũbango-inĩ ũrĩa ũraterebwo nĩ bodi ya ũrĩmi wa irio na maĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.